Ngwatanĩro ya thikabu agatoreki gũkũ bũrũri-inĩ KCCB marauga kĩambĩrĩria gĩa kũmba BBI kĩarĩ kĩbacĩrĩre nĩguo kũnyitithania Akenya, no makauga mwerekera ũrĩa woetwo nĩ atongoria rĩu nĩ ũrathatia mwerekera ũyũ amu maroneka gũtua riboti ĩno kĩharo gĩa gũthima na icoka cia ũtongoria. Tũkĩaria na ũmwe wa amemba a kĩũngano gĩkĩ mũthikabu Joseph Mbatia, mũrũgamo wao nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩire kũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria nĩguo kũiguanĩra mamwe ma mendekithia marĩa mataraiganĩra nĩmo riboti-inĩ ĩno. Maũndũ macio na gũtuĩka mambĩrĩirio nĩ Raila na President Uhuru matiarĩ ma andũ erĩ, marĩ ma kwarĩrĩrio nĩ Kenya yothe nĩgetha yone ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ o rĩu, kĩũngano gĩkĩ kĩroria thirikari kũhingia mabata ma mandagĩtarĩ, arigitani na atungati arwaru amu mĩgomo ya gwĩcokera nĩ ĩtũmĩte arwaru magĩe na kĩgirĩko o ũndũ ũmwe na kũiga mĩtũrĩre ya arigitani hatĩka-inĩ. Ũndũ mũritũ mũno, tũtirĩ tuona thirikari ĩkũrega kũrũmbũyania na arwaru ayo. Mandagĩtarĩ nĩ mararia maũndũ marĩa magĩte, nĩ magĩte indo cia kũruta wĩra, tũkoria thirikari kana no ĩtĩkĩre kũmarora na njĩra ya mwanya. Igũrũ rĩa macukuru kũhingũrwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte, KCCB ĩrauga nginyagia rĩu mĩtaratara ndĩroneka ta ĩrĩ mĩkinyanĩru macukuru-inĩ nĩguo kũgitĩra arutwo kũnyitwo kana gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Ikahingũra atĩa? Nĩ ikahota kũhingũra? Aciari maremwo rĩ, nũ ũgoka kũmateithia? KCCB ĩrauga nĩguo wagĩrĩru wa BBI ũgacĩre, mũingĩ wambe ũkinyĩrwo nĩ gĩthomo kĩiganu kĩa riboti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.